Kaunti ya Nairobi niicenjetie na ikagathika mitaratara miingi igii utambia wa Maai iri ta njira imwe ya kuhurana na homa ya COVID-19. We had no nginya tungirakinyukiria makinya ma naihenya niguo guteithia aikari a Nairobi. Ithima 93 cia Maai kwa ihinda ria mieri itatu. Ni mandeithĩtie muno tondu riu ndirathie kuraya gwetha Maai. Tabarĩra-inĩ ino ya mwanya turarongoreria thabari ya uria utungata wa Maai ucenjetie miturire ya aikari a Nairobi. Riri nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa kwenjithia ithima cia Maai na kuhe aikari a Nairobi Maai kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Members of the press, andĩki a mohoro wa Kenya ndirenda kũmũmenyithia atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte mũkonde gũkorwo na mũrwaru wa mbere wa virus ya corona gũkũ bũrũri-inĩ. virus case in Kenya. Ino nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyirie Mucii ũgwati ũrĩa wang'etheire a Kenya kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa coronavirus. President Uhuru Kenyatta agicoka agithathaura makiria ati murimu uyu wa homa ya coronavirus wari ugwati munene na wafataraga unyitaniri wa andu othe. Make no mistake. Mutikae kuoya ndomereri ino na itherũ nĩ tondũ tũrĩ mbara-inĩ na no nginyagia tũnyitanĩre angĩkorwo nĩ tũkũhotana. Ũhũthĩri wa mask cia kuhumbira maniũrũ kana kanua rĩrĩa ũrĩ mũingĩ-inĩ, mũndũ gũikara haraihu na ũrĩa ũngĩ nĩyo social distancing, gũikara mũciĩ, gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda nĩ mamwe ma mitaratara ĩrĩa thirikari yagathĩkire, ĩrĩa nĩ hamwe na mawatho na mitaratara ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO. Every shilling we save in salaries, ciringi o yothe tũkũhonokia mĩcara-inĩ itũ kana mbeca cia njoherera tũgũcihũthĩra kũgũra tũrembeko twa kũhumbĩra maniũrũ na kanua, kũgũra ndawa na indo cia kũhũthĩrwo nĩ arigitani, na nĩguo tũteithĩrĩrie arĩa ahatĩrĩrie na njĩra ya kũmahe maaĩ oro ũndũ ũmwe na irio, ona kana ũteithio ũngĩ o wothe mangĩbatara wa kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. Na nĩkĩo njathĩte rũhonge rwa utungata kũrĩ mũingĩ rwa NMS gũthiĩ na mbere na kũheana maaĩ hatarĩ marĩhi icagi-inĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi. water to all our informal settlements. Kũrũmĩrĩra watho ũyũ, rũhonge rwa utungata kũrĩ mũingĩ wa Nairobi nĩruo Nairobi Metropolitan Services rũnyitanĩire na Ministry ya Maai na bodi ya Maai ya Athi Water nĩ ciakinyũkirie makinya ma gũtigĩrĩra arĩa ahatĩrĩrie mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ magĩa na maaĩ matheru ma kũhũthĩra, na thutha ũcio gũkĩgĩa na rũhonge rwa mwanya rwa gũtambia maaĩ icagi-inĩ cia Nairobi. We had to intervene. No nginya tũngĩaingĩrĩire tondũ icagi cia Nairobi citiarĩ na maaĩ, gũtiarĩ na mĩberethi ya maaĩ matũũra-inĩ mamwe. Ta wĩrorera itũũra rĩa Mũkuru kana Kĩbĩra gũtirĩ maaĩ matangi-inĩ. There's no water in that times. Nĩ twaigĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 620. Bajeti ya njoherera ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhĩtũkio, na nĩcio mbeca iria tũkũhũthĩra kũruta wĩra ũyũ. Ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na matĩna. Itĩna rĩa mbere, ithima 51 cia maaĩ nĩ cienjirwo. Ithima 42 cikĩenjwo itĩna rĩa kerĩ na gũkinyanĩria ithima 93 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2020. The components wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta nĩ ũmwe: kwenja ithima cia maaĩ, gũcibacĩrĩra wega, gwĩkĩra matangi igũrũ wa marima macio, gũtambia maaĩ kũrĩ ahũthĩri, gũthondeka tũtuka twa kũheanĩra maaĩ macio, gwĩkĩra thitima, na mũthia tũgũkorwo na gĩceceni kĩnini kĩrĩa kĩrĩhotithagia kũhũra maaĩ maya nginyagia kũrĩ ahũthĩri mĩciĩ-inĩ yao. no more water supply in the city. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa kwenja ithima cia Maai na kũhe aikari a Nairobi Maai kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Ndanaigua aruna akwa makĩnjĩra atĩ kwenja ithima cia Maai kuoyaga kahinda ka mieri 24 kana mĩaka 2. Ũũ nĩ kuuga atĩ kũrutithania wĩra hamwe no tũhote kũruta wĩra mũingĩ mũno makĩria kwa ihinda inini mũno, ta ũrĩa wĩra ũhotekete ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19.
NMS is catering NMS irarũmbũyania na wĩra ũmwe ũrĩa ĩgaĩirwo kuma kũrĩ kaunti ya Nairobi. Na koguo no nginya tũnyitanĩre tondũ mbeca iria twathukĩirwo cia utambia wa Maai citingĩigana. Na nĩkĩo tũnyitanĩire na ministry ya Maai nĩguo tũhote gũkinyanĩria matanya maitũ. Wĩra ũyũ ũrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa Maai rwa Thiwota rũrĩa rũrĩ rungu rwa NMS. Rũhonge rũrũ nĩruo rwaragĩra mitaratara ĩrĩa ĩrabatarania. Mũthia wa ũhoro nĩ tũroria kambuni ya Maai ya Nairobi Water and Sewerage kũhe ikundi cia andũ njĩra njega cia kũrũgamĩrĩra maĩ maya. Tondũ turenda gutigirira maĩ maya nĩ megwatirwo nĩ andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ ici nĩguo mamatungate. For us to be able to achieve our target. We have over 14. Tũgũkorwo na makĩria ma rita milioni 14 o mũthenya cia maĩ iria cigũtambio nginyagia icagi-inĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Arĩa marahũthĩra maĩ macio nĩ akenu. Maĩ matheru matari marĩhi marĩa rĩu marehete mogarũrũku manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Ichimbuliwa hapa naona inatusaidia sana sababu kama maĩ maya kuma rĩrĩa menjirwo nĩ mandeithĩtie mũno biacara-inĩ yakwa na mahũthĩro mangĩ ta kũgũra nguo. Wakati nakujia hapa naweza kufanya kazi yangu mzuri na naona inasaidia sana hata kufua nguo. Initially we've never been getting hau kabere tũtirĩ tuona maĩ hakuhĩ na ithuĩ na oho marĩa marokaga mararĩ na gĩko na nĩ tũrarĩhaga mbeca nyingĩ mũno kuona tũragũraga mũtũngi wa lita 20 harĩ ciringi 20. 20 liters jerrycan for 20 shillings. Wakati mwingi saira hatuna maji. Kaingĩ rĩrĩa tũtararĩ na maĩ tũrathiaga kũgũra 41 tondũ kũu nĩkuo kũrĩ na ithima cia maĩ. No rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa maĩ kuona atĩ rĩu tũtirĩthiaga ng'endo ndaya tũrĩthiaga kũgũra o haha hakuhĩ. Maji ilikuwa inatolewa mbali sana. Maĩ marutagwo kũraihu mũno na marori na akorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũgũra mũtũngi ũmwe gwa ciringi 30 kana 40 ũkaga maĩ ma gwĩthamba ona kana ma kũnyua. No rĩu thĩna ũmwe gĩcagi gĩkĩ nĩ ũninĩtwo rĩrĩa gĩthima gĩkĩ kĩa maĩ kiejirwo. Wakati hii borehole ilichimbwa na ikawa inatoa maji. Cynthia Mora nĩ muonjoria gĩcagi-inĩ kĩa Lungalunga. Emathagĩrwo ũboco wake wa o mũthenya kũhĩtũkĩra wendia wa waru cia chips. Biacara yake ĩbataraga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No gĩkeno nĩ atĩ ceceni ĩmwe ya kũheana maĩ ĩrĩ o hakuhĩ na harĩa endagĩria. Kitambo tulikuwa na challenge ya maji sana. Hau kabere tũrarĩ na thĩna wa maĩ. O mũthenya ndiahũthagia ciringi 30 kũgũra maĩ, no kuma rĩrĩa itangi rĩrĩ rĩarehirwo haha thutha wakwa nĩ rĩndeithĩtie mũno. Rĩu agũri akwa nĩ marona ndĩ mũtheru, maĩ marĩaga thutha wakwa ndiramagũra na ngahũthĩra mũigana o wothe ũrĩa ndĩrenda. Sinunui naweza tumia vile nataka. Na hii itasaidia sana. Na tabarĩra ĩno nĩ gũteithia kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa corona na njĩra ya andũ gwĩthamba moko. Tabarĩra ici cirĩ Kĩbera, Mũkuru, Gĩtarĩ Marigũ, Kangemi, Kawangware, Rirota na Mathare. Twambĩrĩirie tabarĩra ĩno kũndũ guothe, gũkũ Mũkuru kũrĩ na ithima 9 ngũrani. Kila mahali Mũkuru kwa Jenga Primary. Na nĩguo gũtaũkĩrwo wega makĩria ũrĩa tabarĩra ici cirateithia aikari, turacemania na Boni Nyandwaro ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia maĩ kambuni-inĩ ya Athi Water Development Agency. This is Our Lady of Nazareth. Haha niho naho tabarĩra ya thukuru wa mũthingi wa Our Lady of Nazareth ĩrĩ. Tũrĩ na gĩthima kĩa maĩ. Gĩthima gĩkĩ nĩ kĩa ũriku wa mita 250. Yes, and thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ nĩ twĩkĩrĩte mbombo. Ĩno ĩronania ũrĩa maĩ itangi-inĩ marĩkinyagĩra mũingĩ. Ĩno nayo ĩrĩteithagia thukuru ũyũ na thukuru iria ingĩ cirĩ hakuhĩ. Ĩno nayo rĩ ĩrathiĩ gatuka-inĩ ka maĩ karĩa karĩ harĩa nja ya thukuru. Naguo mũberethi ũyũ ũthiĩte mita cia kinya 300 kuma haha na nĩguo maĩ maya mateithagia mũingĩ. Na nĩguo mbombo ĩrute wĩra rĩ tũrĩ na nyũmba ya mbombo. No ũke wĩingũrire nĩguo wĩyonere. Mbombo ĩno ĩhũraga maĩ kuma gĩthima-inĩ na kũmatwara itangi-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo itangi. Itangi rĩrĩ nĩ rĩa mita 18 gũthiĩ na igũrũ. Rĩna lita 24,000 cia maĩ. President Uhuru Kenyatta akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere
kugacirithia motungata kuri a Kenya makiria hindi ino ya COVID-19 na nierega guthurima ceceni ya utambia wa Maai ya Koboro mwena wa Mathare North na ceceni ya utambia wa Maai ya Kibira tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu wa 2020. Ino yari imwe ya mihang'o ya gukungwira thikũ 100 kuma riria ruhonge rwa utungata wa Nairobi Metropolitan Services rwambĩrĩirie wĩra. The evidence of this progress can already be seen. Wagĩrĩru wa tabarĩra ici nĩ wambĩtie kuonekana, marĩa matũrigicĩirie nĩ mambĩtie kuoneka marĩ matheru, na tũrĩ na magana ma andũ ethĩ makĩria arĩa marĩ icagi-inĩ na arĩa marethũkũmĩra kumana na tabarĩra ici. Thousands of households are receiving water closer to home. I open it. Hingũraga thaa 2 na ngahinga thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Andũ marĩ na mĩtugo mĩega haha maratahia maĩ hatarĩ marĩhi nĩguo mahote kwĩgitĩra COVID-19. Starting mid-July, kwambĩrĩria gatagatĩ ka mweri wa 7 mwaka ũyũ wa 2020 nĩ tũkwambĩrĩria tabarĩra ici matũũra-inĩ mangĩ ma mũciĩ wa Nairobi na twagĩrithie makĩria wĩra ũrĩa tũrutĩte. Oho nĩ tũkũhotithia matũũra mangĩ marĩa marĩ rungu rwa NMS marĩa nĩ hamwe na Kiserian, Kitengela, matũũra mangĩ ma Thika ta Kĩandutu, matũũra mamwe ma Kiambu, Limuru, Gĩkũyũ na kũrĩa kũngĩ kũrĩ na icagi kũrĩa andũ matarĩ na maĩ. Some parts of Kikuyu as well, where we still have some informal settlements and people do not have access to water. Kuringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Maai, ni wĩra wa kambuni ya utambia wa Maai ya Nairobi City Water and Sewerage Company kũrũgamĩrĩra tabarĩra ici. Muthia wa ũhoro nĩ tũroria kambuni ya Maai ya Nairobi Water and Sewerage kũhe ikundi cia andũ njĩra njega cia kũrũgamĩrĩra maĩ maya, tondũ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ maĩ maya nĩ megwatĩrwo nĩ andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ ici nĩguo mamatungate.